Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Thama 1:8 nginya 14 na 22. Hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri wa Misri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Akĩĩra andũ ake ũũ: andũ aya, ciana ici cia Isiraeli nĩ ikĩingĩhĩte mũno, ona ningĩ nĩ itũkĩrĩte hinya. Tondũ ũcio nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha na gũcoke hihi gũke ita, matigathiĩ meturanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ ũthũ na ithuĩ, macoke mahũrane na ithuĩ, nao moime bũrũri ũyũ more. Tondũ ũcio makĩmaigĩra a kaburu nĩguo mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa mamaigagĩrĩra. Nao magĩgĩakĩra Firaũni matũũra ma kũigagwo indo, namo nĩmo metagwo Pithomu na Ramesese. No na kũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ makĩragĩrĩria kũmanyarira, ũguo noguo nao makĩragĩrĩria kuongerereka, ona ningĩ magakĩrĩrĩria kũiyũra kũndũ guothe. Nao makĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ciana icio cia Isiraeli. Nao andũ a Misiri makĩrutithia ciana cia Isiraeli wĩra na hinya mũno, nao magĩtũma mĩtũũrĩre yacio ĩgĩe na ruo rũkĩru nĩ ũndũ wa thĩna, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ciarutithagio wa hinya wa gũthondeka thimiti, ona kũmba matubarĩ, ona mĩthemba mĩingĩ ya wĩra ũrĩa warutagwo mĩgũnda. O ũguo taguo mawĩra-inĩ mothe marĩa macirutithagia nĩ macihinyagĩrĩria mũno. Nake Firaũni agĩatha andũ ake othe akĩmera atĩrĩ: mwana o wothe ũrĩciaragwo wa kahĩ mũikagie irũĩ, na ũrĩa wothe ũrĩkoragwo arĩ wa kairĩtu mũkareka aikare muoyo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 124, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Tiga arĩ Mwathani ũrarĩ mwena witũ, Isiraeli ta nĩ makiuge ũguo. Tiga arĩ Mwathani ũrarĩ mwena witũ, rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo, tondũ marakara mao maratwakanĩire ta mwaki. Icokia: ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ kũhumbwo tũngĩrahumbĩrirwo nĩ maria, mĩoyo itũ ĩngĩragararirwo nĩ mũiyũro. Maria macio makĩrĩ megũgũmi nĩ mangĩragararire mĩoyo itũ. Icokia: ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani we arogathwo, nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke a gũtambũrwo nĩ magego mao. Nĩ atũhonokia ta nyoni ihonokete mũtego-inĩ, mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. Icokia: ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Gũkena nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:34 nginya 11:1. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ: mũtigecirie atĩ njũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ, njũkĩte kũrehe haro. Njũkĩte gũtũma mwanake okĩrĩre ithe, na mũirĩtu okĩrĩre nyina, na mũirĩtu ahika okĩrĩre nyaciarawe, nacio thũ cia mũndũ iria njũru mũno igakorwo irĩ o andũ a gwake mũciĩ. Mũndũ wendete ithe kana nyina gũkĩra ũrĩa anyendete, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Na ũrĩa wendete mũriũ kana mwarĩ gũkĩra ũrĩa anyendete, ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa wothe ũtekuoya mũtharaba wake anũmĩrĩre,
ti mwagĩrĩru gũtuĩka mũrutwo wakwa. Mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũmenyerera muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũkũrwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akawona. Mũndũ wothe ũmwamũkagĩra inyuĩ nĩ niĩ amũkagĩra, na ũrĩa ũnyamũkagĩra nĩ ũrĩa wandũmire amũkagĩra. Mũndũ wothe wamũkagĩra mũnabii nĩ ũndũ nĩ mũnabii, nĩ akaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũnabii, na mũndũ wothe wamũkagĩra mũndũ mũthingu nĩ ũndũ nĩ mũthingu, nĩ akaheo kĩheo kĩrĩa kĩheagwo mũndũ mũthingu. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, ũrĩa ũkahe ũmwe wa arutwo aya akwa nyinyi ona gĩkombe kĩa maĩ mahehu ma kũnyua nĩ ũndũ nĩ mũrutwo wakwa, ndakaga kũheo kĩheo gĩake. Yesu arĩkia gũtarĩria arutwo acio ake 12 maũndũ macio, akiuma kũu agĩthiĩ kũrutana na kũhunjia matũũra-inĩ marĩa marĩ gũkuhĩ na kũu. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu okire kũhanda ũthamaki wa Ngai na kũhũrana na ũthamaki wa ngoma na maũndũ make mothe. Nake mũrũmĩrĩri wa Kristo ũrĩa mũthingu na mwĩhokeku nĩekĩraga mĩhaka nĩguo ndakagĩe na ngwatanĩro na arĩa maikaraga mũtũũrĩre mũgarũ na ũrutani wa Yesu Kristo. Kũrũmĩrĩra Kristo nĩ kũgĩa na thiritũ nake, na arĩa me thĩinĩ wa Kristo magakĩnyitanĩra nake kũhũrana na thiritũ ya arĩaganu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.